Nĩ thikũ ithathatũ kuma Joseph Ng'ethe kĩariũragwo nĩ makanga na ndereba ngari ya Sacco ya Mariba. Kĩeha kĩnene arĩ gũtirĩ mũndũ na ũmwe wikĩtio ngono kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩu. Ikinya rĩa NTSA rĩkĩonania kũrĩa mwĩhoko wa kĩhoto gũthingatwo. Mũthenya wa ũmũthĩ rũhonge rwa ũthaitĩri wa ũkuui barabara-inĩ NTSA nĩ rũkanjire marũa ma ũkuui kũrĩ ngari ciothe cia Sacco ya Mariba kũrũmĩrĩra gĩko kĩu kĩa ũnyamũ. NTSA ĩratetia Sacco ĩyo na ũgonderi wa kũhingia watho wa barabara wa ũkuui wa 2014 hamwe na ũheani wa riboti cia maheni igũrũ rĩa gĩkuũ kĩu. Nĩguo Sacco ĩyo ĩcokerio marũa ma ũkuui, NTSA ĩrenda monanio ũnyitanĩri na maabitha ũthuthuria na njĩra ya gwethana na arĩa maracũngire gĩkuũ gĩa Kĩarie nĩguo maikio ngono. Oho maneane marũa ma mĩtugo mĩega nĩyo good conduct maruti wĩra othe a Sacco ĩyo. Ningĩ no mendekithĩtio matabania mathomo ma gũthomithia matereba na makanga mao igũrũ rĩa ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ rungu rwa NTSA. Noho no mendekithĩtio matabania mũcemanio gatagatĩ ka NTSA na ene ngari ciothe cia Sacco ĩyo. Maya magĩthiaga na mbere, mũrũ wa nyina na Ng'ethe Anthony Kĩarie oigĩte ũthuthuria ũrĩa ũrekirwo mũthenya wa ira wonanĩtie mũrũ wa nyina arakuire thutha wa kũringwo mũtwe na kĩndũ gĩtuhu, na igeria rĩao rĩa gwetha kĩhoto rĩrahotoma kumana na gũkorwo ngari nyingĩ Sacco-inĩ ĩyo nĩ cia abithaa a borithi. Tutajiuliza hii basi kwa nini haikutolewa pumzi kama ya ndugu yangu, zikae hapo ndio zilikuwa na kesi hiyo, ndio walikuwa wamezozana kidogo wakaguzana. Kwa nini hiyo iliachiliwa inaendelea kubeba kufanya kazi wakijua tu vile wamefanya ndugu yangu? So as a family tunaomba tu serikali on the right authority NTSA na wengine hii jambo wachukulie kwa uzito zaidi. Wa madereva hao walifanya hiyo kitendo washikwe na hiyo makanga wote tuone justice imefanywa ndio hata at least roho zetu zitulie. Mwenini wake mũmbunge wa Thika Taũni Patrick Wainaina na ũrĩa ũgũthĩte gũcakaya na nyũmba ya Ng'ethe nĩ ũrĩtie borithi gwĩka mĩtũkĩ harĩ ũthuthuria wa gĩkuũ kĩu gĩa Kĩarie, kũrĩa ningĩ arenda ene Sacco ĩyo kwaga kũheo marũa nginya maneane arĩa othe maratabanirie gĩko kĩu. Tunataka Zuri Sacco isuspend watu na wasuspend leo sio kesho, ili ile Sacco iende ilete wale watu walifanya hiyo kitendo. Nasikia wametoroka lakini watu bado wako Kenya. Na ile Sacco ndio waajiri. Yule mwajiri yako na vitu yako na stakabadhi za hawa watu. Tunataka walete polisi, washtakiwe. Na pia hakuna vile ile Sacco, kwa sababu ukiona mtu akifanya hiki kitendo, hii si mara ya kwanza. Joseph Kĩarie akuire tarĩki 24 mweri ũyũ akĩrigitwo thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ makanga na ndereba a Sacco ĩyo ya Mariba kũrũmĩrĩra mũtino mũnini wa barabara mwena wa Zimmerman.